President Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩte kũrutĩra rũhonge rwa NEMA mũkaana wa gũtheria njũũĩ iria iroragia maaĩ gũikũrũkia kauntĩ-inĩ ya Makueni kũrĩa kũrakwo ndemu nene ya Thwake. Ũũ nĩ kuumana na gũtuĩka iganda nyingĩ iria ihakuhĩ na njũũĩ icio iroragia gĩko njũũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ndemu ĩyo kwaga kũguna bũrũri. NEMA ambayo kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba mazingara yetu yalindwa, hiyo pollution ambayo inafanyika upstream ambayo inalete maji chafu kwa wananchi upande huu downstream imekwisha na imefungwa. Gũkirio rĩu rũhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie mĩhango ya gũtheria kĩhumo kĩa njũũĩ icio kĩrĩa nĩ kuuma kauntĩ-inĩ ya Kajiado. Nyingi ya mito hizo zinaanza katika area hii ya Ngong na Rungai, na kwa hivyo leo tumeanzisha shughuli ya kufanya mapping ya area zote katika Ngong na Rungai ambazo zinatoa maji taka ambayo mwishowe inaishia katika hiyo mito. Nitukoto tuna thina muno kaida gathira gathi yangu oroine wa maaĩ gũthũka njũũĩ citũ nĩ thũku muno, na marigĩrĩirio nĩ tũraigua president yaheana nauga ũndũ atĩ ũhoro wa ndemu ĩna gũkũ ikamba-inĩ ĩtagwo Thwake kũrorwo na kũrĩa maaĩ macio maumĩte na kũrĩa gĩko kĩu kĩrauma. Na rĩu nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna NEMA thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Buruburu magĩũka kũrora kũrĩa maaĩ macio moru kana effluent kũrĩa ĩrauma, sewerage kũrĩa ĩrauma, nĩgetha kũrigĩrĩrio, nĩgetha maaĩ macio matige gũthũka, nĩgetha ona magĩkinya na kũu ikamba-inĩ kũu Thwake makorwo marĩ o matheru. Aikari a gũkũ mahetwo mĩkana ya kũrekereria maaĩ gũikũrũka mĩtaro-inĩ ĩno marĩa macokaga kũrora njũũĩ-inĩ, kũrĩa no moigĩte ati mahĩtia mao ĩndĩ nĩ mĩtaro ĩno kwaga gwakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wale wote ambao wana maji taka ambayo inaingia katika hizo mito tutawachukulia hatua kwa kufunga hizo manyumba na kutoa wale wateja wako kwa hizo manyumba na kuwastaki pia. Kwa hivyo tunawaomba wale wote ambayo wanajua kwamba wako na maji taka ambayo inatoka kwa manyumba zao ikiingia kwa mito warekebishe hali hiyo, wafunge area zote ambazo zinatoa maji kabla hatujawafikia. Kama wangeweza kutusaidia watujengee hiyo mambo ya siwe, itakuwa hakuna shida, hatutakuwa na shida na watu wa NEMA, hatutakuwa na shida na watu wa serikali. Maana hata sasa tukisema tuzibe hizi mitaro, mvua ikinyesha tutafanya nini? Ona maofitha haya makiugaga nimekwambĩrĩria gũtheria njũũĩ kuma rũgongo gĩbarũa kĩritũ kĩrĩa mena kĩo nĩ nginyagia gũtigĩrĩra iganda iria ciothe irĩ gũkuhĩ na njũũĩ itinaitĩrĩra gĩko kĩrĩa kiumaga iganda-inĩ, nĩguo bũrũri ndũgekore ũgĩtara hathara ya kũrwo nĩ mbeca cia waki wa ndemu ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njetagwo Wanjikũ wa Kimani.